nĩ ceceni ya Inooro TV. Niwega muno ndona andu aingi muno mugituma ndumiriri cia uria mwakenio ni muinire ucio wa mundu gwitwo kana rugano rwa mundu gwitwo Samido na ta mundu gwitwo Thomas wa kuria Gratom. Thomas geithika muno kimari wa njira kugithiria Samido na Reverend Joshua ndu na Miriam Humajira na anjira ngolidikania ati muthenya wa muthini muracemania na Samido kuria Jakaranda mwana wa Naikuru. Mashabiki make ma Naikuru anakuja huko katika eneo la Jakaranda. Nonya beguthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri thaa 3 nigetha njoke gutware monero gitwigwe tabarira yake muri gikundi kia aini ni kiria na gutafania mugithi wa kuhujia thayo maturine matiganite ma county ya Laikipia magitongorio ni Kajoni Kariuki na Wachira wa Karangatha. Aine cio mohete thafari kuma tauni-ini ya Nyahururu makaitukira matura ma Olmoran na Rumuruti makihujia ndumiriri ya thayo na wiguano kuri aikari matura maya maria makoretwo makigomerwo ni ciiko cia wikinae na wici wa mahiu. Orororo mwana ni ndagimarire nenie munyonyi junior ndaingira kihanja. Aini ni manyitaga itemi nene hari uheani na gutambia uhoro gucanjamura muingi na kuthomithia gatagati-ini ka maundu matiganite. Na kwa uguo aini aya matacoketie ikinya riri gutambia ndumiriri ya thayo matura-ini maya ma Laikipia ithwiro makiria maria makoretwo makigomerwo ni thina wa uhaguku wa ugitiri kumanagia na tharikira cia ekinae na aici a mahiu methaite na micinga o undu umwe na guthukangirio mimera yao ya migunda ni arithi a guthama. Ni twendete thayo turi ta aini na nikio twathie tukimenyaga andu itu ria maikaire miene yo ya Laikipia. Our mission today turauga peace, peace, peace. Be your neighbor's keeper. Iyo ni ndumiriri turare Laikipia muthe. Makiaria mari thafari-ini yao aini aya mugite mwete mweke ucio kuhuthira uge wao gukinya matura-ini ngurani kuhujia thayo na oho kuheana uteithio wa indo itiganite kuri andu aria mathingithirio miturire yao ni uhaguku wa ugitiri mwena wa Olmoran. Twathi kuhujia thayo turi andu a wendi mwega na guteithia kila turi nakio tuhota guteithia andu acio aitu onacio meku tumahe ndu wa hinya wa Ngai. Oho mahinyiririe muingi na atongoria mahimbirie thayo na wiguano makiria riri bururi werekere thurano-ini cia mwaka ukite wa 2022. Kwanza kaida kagithurano andu maiguane tondu kuro itikoragwo bara-ini ikoragwo na raia iyo mararuithia uguo atongoria maikare mundu akimenyaga ati bururi uyu ni gwitu ithuothe. Uria tukiuga hari atongoria ri mimara nitumacuthagiriria muno no ria maratutongoria na twikaga exactly oria twana magitwirana na tureka koguo ri ndigiendo no mako magicugira ngui. Ndumiriri ya thayo ni kuga aini othe twendete thayo hatari ona waigua ati haro icirarwo ithwe aini tutikoragwo na bara ithwe twendete thayo. Thafari ya aini aya yukite riri thirikari ithiete na mbere na miungururio ya kugacirithia ugitiri icigo-ini cia Olmoran, Githiga na Sosian ona gutwika riboti itiganite cirauga ati ekinae no marathi na mbere na kwagagia muingi. Girifotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Waigua mami ni oranga ti kwenda gwake athuri acio atene matiendaga Muthe ngwiciria tumana uhoro cio muno wa uhoro wa koina na niwega muno mundu gwitwo Peter Mwangi ni ndu wa riboti yo yaku na niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mohoro mangi nona cia thaa 5 gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri na tukukorwo tukirora uhoro wa unduire witu na nona uini ni njira imwe ya guthingatithia maria maturigiceirie na makiria unduire witu na ndira gutwara imwe kwa nginya muneronge wa studio twintanire na Njenga wa Wambui. Njenga Wambui kohana atia kiroko kia muthi gutirikanae no kuhorera uthingu no horeri niguo na thayo uria wa mbari citu ndikihoreire uguo tukirorere bururi uri ohana o tugithia na mbere na gukihoya na kuhunjia cia thayo ni unjiraga mugiko ni mwiyetheri ta ndona mwanake ucio gwitwo Samido akuma ugo kwathie kuria US tarirwo muno ni andu akou ndoni etereirwo muno agithio gwetha warie athio o matho
na umenye ru ni rumwe rwa rukemi ruria tukoragwo tuhetwo ruo tonga niguo niruo na andu ingi ni mariganagirwo muno na ni njui tukwaria na athuri haha niguo ukerwo gikuyu maundu maya no andu makariganirwo atiriri ati mugikuyu kuma riria araciarwo niguo no ngorio iria akoragwo arongoreirio nicio itumaga tutuike kiria turi. Thank you muno, reke ndimuhe kahinda nigetha riri thaithano unjokeria mwaro. Asanti. Thank you. Ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi matanya makwa ati haria hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago jega boy na muthenya ni juga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa gikuyu waruma rucini ruru niguke athuri mwetereirwo muno mwetereirwo muno ni ngoretwo ngiaraniria na andu na makanjira kinyirai yo hau na wambere ni ndero ndimugeithie muno ni Benjamin Wangari na njira ni agucaria muthuri na njira uria wainire ati kwa wainga ndigacoka ri ati gwake ringi ndigacoka ri ni agirirwo etwo kamucemanio ero aedit rwimboru tondu ainite atare no menyo gwa kaireka karibu sana. Asante sana. Uyu uraria ni nyamu wa njoka mugari wa mbari ya Kaguiku warikaria maino ciaritwo githaku kia mutumia wetagwo kana wetagwo wa Kiuru ndi muturi wa Thika ni nyenda Jesu ta mwathani na muhonokia ngoro yakwa ndina ngatho kuri Ngai njega ni undu wa muthenya uyu uyu Ngai atuhete nigetha tuke twarie na ruriri rwitu tukiambiriria miario ni ngwenda kwamba gutuma ngeithi he mutungatiri wetagwo Haron Muratha. Haron Muratha ni wa kuria kwanyu turare nake handu iyo na tukigena ndereti njega muno na ngimwirira Haron ndathie tutigaine nake ndathie inoro-ini ni ngakwira mutungatiri mwathani agocwo kuyo Jesu mutungatiri njoke ndimuririkanagia ithua ngari tutire uru na mundu ngari ndarigita ndarigithemego agari handu hothe mwaruma murwendwo ni girima wa mburi cia ngari thai asante karibu sana mundu witwo Reverend Haruni ekira no mundu ya joy kena kora ndana kora ekira kora iria cietagwo cia vuana karibu sana Reverend. Asante na ni ngugeithia eroreri aitu handu maruma na juge mwathani arogocwo Jesu ni mwathani na muhonokia njitagwo Reverend Peter Muga wa Ngugi Mugaciko wa mbare ya Githinji karia maina na githaku kia Wangari ndigiciarirwo kuria gwitagwo Muranga itura ritagwo Githumu Kandara sub county no igugwa na kiuma andu abata muno thiini wa bururi uyu kuria Fort Hall wano imando abata muno gwici jeno magicokaniria makiumagara igua nio mathire kuira Kenyatta no twethere mugunda na mbeca nicio ici na andu angi makianjiriria kuga uraheire andu a Muranga migunda na ithuĩ kai tukakiheo ku agivera mutirie mwikio mumori uria mekaga no nio matambire kundu guothe gikuyu gigitamba kundu guothe ni undu ohoro wa Muranga kihumo ndu andu maharia magiciero ni matheremaga ngwiciria ndeto no ritwa riri kamuingi koyaga ndiri ria umire no o andu county kaundu kayo iroho rio matongoragia iyo ni kamuingi koyaga ndiri na ugathie mugini mutare mwena ucio ungi murimo uria wa mugono naguo mwena uyu ungi aringacania gwagituika ni urutagwo mwiruti igatwara no kuma hau ri aya angi ni Naikuru menyo ni generic na Nyahururu tondu ni andu kuma matura macio me matatu magiri magitarana o mundu agakua kiria arenda kuma kuri imire na icoka magiri magicokaniriria otherwise ni ngwenda gutuma ngeithi special na njambe juge president dara celebrate ina ngiria miaka 60 anga mweri 26
he pastor murata wakwa wi kuria Moro o muthenya ucio akiheo kahi wena mutumia wake witagwo Margaret Muthoni ego giciria kau kahiri negetwo uhuru akoro gatihetwo ritwa kana gakirwo uria kana gagitwo Jubilee ito ndio agikoretwo egithiete na mbere no iguru ria mothe kwenda kumageithia na ndimara na ndimere marora thimo na maroga cira na mutumia ungi wi haha witagwo Mrs. Kariuki Karen uri wikaga ukuragio magui maige muno maige andu mire tupesha tu haha ajira ati ndio ngete ni twa hutirie Madam President no tutia mugwetire ritwa ajira rora atumia aria makoretwo fast andu mire listine ne muno na nigukenda gukiuga ndamukira maundu macio na ndakugeithia na ni undu wa gutwarithio guo the ringi maybe ni tugukigweta atukigeithie Madam President kuria gikorwo akiri tondu ni araiguika ati ni agunyite guku central agathie te county 28 no central ndoimirite no agande ni maramuigua ndimuiguite ni tukumucaria tondu ni ndaigua ni ndandikirwo ni mundu wa kuria etagwo Virginia Wangui wa Ramu anjira ni mamuiguite muno miene yo na mundu ungi wina haha Busia iga ni mamuiguite kundu kuu iga mundu ungi wa Kajiado ni mamuiguite kundu kuu weciria athiete submarine no gwiciria mwisho horo ni areke yumiria au Madam President utaiguikanite Inoro ndio radio muno karibu sana karibu sana daktari muno bere ni gikeno ni ngai gutukinyiria ringi muthenya wa umuthi na ni hakwa mbere ni kugeithia athikiriria aitu na njue ni ndi wa kanitha wa ureta wa Roman Catholic na kanitha ucio kuringana twakireheirwo makanitha maingi mithemba ni nyonaga uringithanitio maundu mamwe na ugikuyu muno tondu mbere ni mahunjagia makoigana ikundi ithatu gikundi kimwe ni giakinyire iguru ndagweta uguo ni undu uhoro wa kwigutukaga andu amuvea matihonokaga le muhonokere wao naguo koragwo uri no tiganu hani no tiganu no ni kuga ni gwitikira te thakame gutire thire na ngaithe tono murio ni akirikiria gukiriha ni gukiria ala mareketie gukinya nikio kuri andu acio igwa magitwa theru na ni kuri ithio twi guku thi twi kiharo o kiambara military na ni kuri ala merugendo-ini kogo ni ukuigwa ni turirikanaga muno andu ari tumakuite na aria mareketie gukinya na nikio ohendo tukugwetaga no horo cio wa waingana wake na letwa riri ria ngoma rioirwo rikihuthirwo na mahetia rekwa ndu cio nundu wa urutani uria turutete ibuku-ini riri ria Ngai na horo cio tukaigua framework eyo nego tutaithia muno ta Gikuyu tondu horo wa unduire uturaririria retwa riu nirio Ngai oigire etagwo tondu rio ni mutha witagwo atia na kimenanie ni uria utoire I am who I am nduire na retwa riu nirio yahwe na nirio rethiete rigatukanire gutuka Jehova rekwa ndu cio ri twere athikiriria aitu tucokerie Ngai ngatho na tweho na riu ni hindi itu ni hindi tuhanditwo giko kiuga rika na nyumba itiumagwo riri nirio rika ritu ala mari mbere itu mari marika mao na mundu oka kiharo agethwo ni agethwo kogu andu aitu tukenere Ngai na tuthikiriria kirira giki gituhotithie kimara gitu githie wega na ciana citu tucitigire njira na tumuonie uria ukahana thutha ni ndi munjiro wa mbale ya mutugo na ndi wa kore Mangu mwena wa Gatundu North na kwa ndocio arata aria othe mana tuona kana twana thoma na waingi na tuigwa tukenete tondu twari kuo tuliana kembere ya wiathi kuma 62 na tukona magegania ma Ngai koguo leke muthwa urenga igiri Asante sana ibuku riri ni ria Ndagitari Nyamu Njoka na ibuku riri ritagwo Njuria Ngwire he mutumia witagwo Charity
ngithie kuria wabici citu haria Longonot Place mundu uria gutunga etagwo Charity buku ne ryo riri kugwire wira muthuri ucio ibuku ndina ryo guoko na ne ukorwo akirinyita kaida gatari kunene o umuthi uyu santi sana ando metarire muno tondu nitwaririe nitugire nituko tukariria maundu matatu mararia mugikuyu handu aruma na ando no marauga please tucokagiria iciuria nitukugia na shows ta igire kana ithatu uguo iria tu tukudedicate gucokeria tu andu ciuria tondu ciuria ni nyingi muno wakaida gaka no haretagwo kiambiria ngwase nyingi no kiondo turamba niguo tukorwo ukiuria kiuria nuramenya urakirutia ha na tukiuga thutha wo thuthuria na tuikara thi thutha wo thuthuria tukiona maundu matatu mararia mugikuyu ugurani kindu gigwitwo migunda na witi wa thakame maundu macio matatu mao kama manyitithanitie muno ati andu no kurwara mararwara tondu ni magire gutwara makigia ndwari taramenya kana kuri irauma tondu ni maregire gwitwara andu maikarite guku na ciana na airetu ene miaka ona nduri watwara nginya thungura kwao ugurani ndwari migunda handu wathie no migunda broti maguta igaturo njoka umuthi rucine he case ngoyagwo ya mwanake oranjira ndeithia tu ndaguthaitha airetu a maito akua 1990 the year 2009 nyina wa wakua the year 2009 airetu mathire behind his back magithie na makigarurithia indo na makira igoti ati kwao no eritu na igoti rikimetekeria ukiga indo makiga indo cia nyina na nginya haria nyumba ria yatigeirwo mwanake ucio ri riu ni kuingatwa tondu aria nyina ni kwenda marenda indo iriko migunda na to hau tu tukaigua ikuo nyingi muno ati mwana araguthaithe akoraga niguo ithe akue agae indo witi wa thakame naguo akorwo wi mwingi muno gikuyu-ini ati hakinyite handu tutiretigira andu maroraga na left right and center hatiri mundu uretigira kuringa uria ungi amurage ritari nyamu twi hataruriri twatereire makinyaha twaumire reri-ini ya Ngai ya maundu maya mothe ni wega mundu gwitwo Njenga tareke nyambiriria atiriri na ni njugite uguo hindi ingi ni andu a Ghana metagwa Ashanti maugaga ungiona kiura gikirugaruga hwaini gikiruga tiga kurora kuria kirathie tarora kuria kiumite tondu kuruga guku turaruga umuthiri ito ne kuruga turaruga twina kindu turorira twerirwo muthenya ucio ngi ati tuhonaga twahona turore haria yaterire muriha turore haria tumire ja now tamuthomi na ni ndi mundu kaingi thomaga history na ndi miendete ni ngeragia gucoka na thutha ruriri-ini rwa Mugikuyu na ruriri-ini rwa Mugikuyu number 1 muthungu atanokari twari kuo ti muthungu rokiri atuika ati ni uria thungu mokire makiuga ni ni da discover Mount Kenya ni ni da discover Thompson's Falls twari kuo na hidio twari kuo ri tutiari njera ithuĩ tweyathaga gatagati ka irima icinya tweyathaga na mwathanire witu wa mwanya muno tutabataraga njera na maundu mothe mekagwo gatagati ka muhiriga kana gatagati ka mucii na muhiriga na rugongo na ruriri ruothe na kiumia githirite ni ndaugire uria gavana atarirwo ati wenda gwatha Mugikuyu mugirie kuhoya Ngai uria hoyaga wenda gwatha Mugikuyu mugirie uhoro wa ciama wenda gwatha Mugikuyu mugirie kuhikia atumia ingi right now ni uhoro wa ma ati mumisheni
na mũrũ wa ithe mũkoroni magĩũka Kenya rĩ kana magĩũka thĩinĩ wa bũrũri wa Ũgĩkũyũ rĩ marĩkia gũtũmenya rĩ mambĩrĩirie process kana mambĩrĩirie mũbango wa gũtũharagania na maũndũ marĩa mekirwo Gĩkũyũ-inĩ rĩ timo mekirwo kabira-inĩ iria ingĩ ta Jaruo na Baruhia na Ikamba na Kalenjin maũndũ marĩa mekirwo Gĩkũyũ-inĩ matanyĩtwo gũtũharagania ta rũrĩrĩ tondũ rĩu rĩrĩa wera mũthuri ate mũtumia rĩ na ate ciana rĩ nĩ waharagania mũciĩ wa mũthuri nĩ waharagana ona arĩa mateire atumia ao na magĩte ciana rĩ ũmwe wa mathĩna marĩa twĩna ũmũthĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atumia gũmeta atumia kana gũmeta airĩtu matarĩ ahiku na mena ciana maciarĩire kwa mĩciĩ Gĩkũyũ-inĩ mbere ya gũka kwa mũkoroni rĩ ũcio warĩ ũndũ mũgeni mũno no rĩu rĩ mamba merwo nĩ maingatwo na nĩ ũkũririkana ngĩheana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Shibũ Koinange wa Biũ Shibũ Koinange wa Biũ erwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Canon Harry Rike atĩ we ingata atumia ayana ethwo akĩongworia atumia ayana ngũrĩte na mbũri ciakwa na ngagurarĩria gũtirĩ igongona itarutĩte wanjĩra ndĩmaingate mathiĩ barabara mathiĩ kũ ethwo akĩongwerire Canon Rike atumia acio no ndĩmaheire mũrũme kana mũthuri rĩu nĩ akũmamenyerera akĩmwĩra na nĩwe na mũndũ ũgwĩtwo Koinange wa Biũ rĩ arakuire atarĩ mũbatithie tondũ nĩ maremanirwo nĩ arera mũndũ ũgwĩtwo Canon niĩ ndigũte atumia he gĩtũmi arĩa mateire atumia rĩ ithuĩ tũrĩ angarĩ a mbarĩ ya Kagũikũ aya nĩ agacikũ na ndarutĩte mũtumia kwao nao wa kerĩ kana wa gatatũ nĩ ndamũingata na nĩ acoka mũciĩ nena ciana ndamatũmĩra thĩna tondũ mũtumia ũcio nĩ akũbatara wa kũrĩma na ciana nĩ ikũbatara irio na rĩrĩa twatũngana na mũndũ ũgwĩtwo Mũngarĩ njũragia atĩrĩrĩ mwarĩ witũ mwamũteire nĩkĩ na ndarĩ mahĩtia kĩte hĩndĩ ĩyo nĩ andũ arĩa marenda gũkumutha mathiĩ kanitha-inĩ na ũndũ ũcio ona ũmũthĩ wĩho Njenga ũngĩ ũtekĩte ũhiki hihi kanitha witũ wa Anglican nĩ gũkũbatithĩria mwana wa mbere no ũgĩthiĩ wa kerĩ na wa gatatũ ũkwĩrwo amba wĩke ũhiki ũngĩkorwo uma na atumia erĩ kana atatũ rĩ ũkwĩrwo wege athĩrĩ never kau ndũgakorana no wambirio te atumia aya now process ya gũte andũ rĩ nĩ njugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ andũ arĩa makomete marĩ ũkiri-inĩ rĩ nĩ maragia na nĩ makwaria na marĩre nĩ makwaria na mathĩnĩke marĩ ũkiri-inĩ thĩna ũcio menaguo na kũu rĩ ũcokaga gũtũkora na nĩ ndaheanire kiumia gĩthiru ũhoro wa Lazaro ũrĩa warĩ mũthĩni warĩaga metha-inĩ ya gĩtonga arĩa rũitĩki atĩ akua eturanĩra na maithe mao athiĩ kũrĩ Ibrahimu gĩtonga gĩakua gĩathiĩ kũndũ kũũru na mĩri ya mĩkongoe no kĩrĩ mĩri ya mĩkongoe gĩkona Ibrahimu na makaria yagĩkĩre baba Ibrahimu ĩtĩkĩra wĩre Lazaro aikie kara maĩ-inĩ ũkĩanjikĩrie Ibrahimu akamwĩra aca gatagatĩ gaitũ rĩ ha mũkuru mũnene mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuma gũkũ oke mwena ũyũ ũngĩ gĩtũme Lazaro athiĩ akerĩ arĩa maitũ arĩa ndatigire akerwo kwĩna ahunjia nakũu nĩ mamaigue ngoria atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ na nĩ Jesũ aheanire ngerekano ĩyo angĩkorwo andũ arĩa aku thĩinĩ wa Ũyahudi nĩ maragia rĩ Ũgĩkũyũ-inĩ makwaga kwaria nĩkĩ nĩ tuonete na nĩtũkoretwo na wĩra ũcio ta gongoni na thuri andũ nĩ maroka kũrĩ ithuĩ twĩrei nĩkĩ kĩũru namba ĩmwe
thina uria wi muci umuthi o wothe ene muci ucio mangikara na athuri aria mena ugi o wa kuhurahuria ni mwekire ona makiria maundu maria megie ugurani tondu andu acio magirirwo ni kuheo mburi icio magirirwo ni kuheo njohi iyo no maranegena na manegena ri tukanyitwo ni ndwari na ni ngwenda gutaurania haha kwi maundu meri ngwenda gutaurania gwi kindu gitagwo murimu kiugo murimu ri githondeketwo kuma hari kiugo gitagwo urimu murimu urehagwo ni urimu urimu uria twinaguo na mundu gwetwo mugo wa kibiru ni aririo horo ucio urimu uria twinaguo wa umenye ni werwo ndukanekiona ugacoka ugathii ugeka ucio ni urimu ukerwo ndukarie kina ugacoka ugathii ukaria ucio ni urimu muthuri akauga ni ndagaira njenga mugunda uyu agoka akamutunya ni mbuthi gukoroka na urimu tondu ni waiguire kiugo gia thogu akiuga uyu ndaheng'ania so urimu uria wi ruriri-ini rwa Gikuyu aria mugo wa Kibira augire ni gugaciarwo mari mbugiki mari mbugi matu na ni ndarire ha kiumia githiru ngiuga umuthi tauni ri iyuirie anake mena mbugi matu ati ona ngari ngihura honi ri ndangigua kiu ni kirathi kimwe kia andu aria me mbugi matu kuri angi mena meragwo ni Gikuyu me matu na matingigua ona Isaiah ni andikite uhoro ucio me matu ni arerwo haha tondu jenga uhoro wa mane atiriri mugunda ri titakibiti ungihota guikia haha na itura-ini rianyu atunya muru wanyu kwa mugunda ri towe wiki uwi ni kuri andu aingi moi na andu acio moi amwe ni marikwira na nduneka wega hana wahitia na mundu uria wiragwo hana wahitia na karega gwitikira mahitia macio mundu ucio iguru ria maundu maria mangi mothe ri ni kirimu tondu mundu mugi ndari hindi atacenjagia stand yake arikia kumenya uhoro wa ma muzungu augaga only a fool does not change his mind after learning the truth so Gikuyu-ini umuthi ri ni turario ni urimu na ni turario ni ndigiriri ni indo iria ciagirwo ni gutwarwo na itiatwarirwo hindi iria ciagirwo ni gutwarwo na ciamenyekana ni ciagirwo ni gutwarwo ri ni urimu gwikirithia ati nie ni ndahonokire njirigite kwaria na muthuri umwe ngimwira atiriri please tarekei tweheranie maundu gutuika ni wahonokire ri Jesu ndagukurira ruracio ndariuma iguru okeuge kenda mundu uyu kwina urimu twinaguo umuthi na ni urimu atiriri mutungatiri na kanitha wira wao ni gutwira na ni kwira andu uhoro wa thamaki wa Ngai mutungatiri angi noa unduire maundu maria twagirirwo ni gwika ma unduire ri ni aratuika hinga mutungatiri atwirire 1902 muthungu uria wahikithanirie Githumu uhikire ni ambire kuria ni kuracitio na kiandika mwanake na mwiritu ucio magathie hari mutungatiri ni twikwo uhikire ukerwo kanitha-ini witu twendagwo andu aya o muhiki na muhikania na arugamiririe ri ucio ni uhinga na ni urimu na ni iguturia tondu twagire no gucoka turari na riri njenga turari na ariu na areithe witu agwataniro ariu na areithe witu agwataniro ndagwetwo uguo ri aingi ni makumenya ni ari ahonoku ariu na areithe witu mauga atiriri riu na ni tumite mihiriga-ini tondu twatuika Kristiano
no turakinya handu twathie guthikana ri itondu no magugikua andu makorania atiriri tondu twathie ri family rauga atia twacoka ku o kuria twacoka muhiriga-ini Paulo aragia ena mwitio munene muno akiuga nie ndi wa muhiriga wa Benjamin tuciaritwo mbere turi agikuyu tugacoka tugatuika Kristiano na kuri na maundu maria Ngai ekirire thiini witu na nä nyandä te å horo å cio atä Ngai nä aragia na andå na rå thiomi rwao na kå rä maå ndå marä a Ngai erire agä kå yå ti mwerire må njaruo ti mwerire må ikamba ti mwerire må minjikenda ona ti mwerire må thångu tondå rä u akorwo twarora å horo wa å gå rani rä å gå rani witå no å gå rani wa må hä ndä rä nä ngå rani no nä Ngai wamerire so nä tå kå batara gå coka å ndå ire-inä witå turore haria turathie tukiuragira maundu maria turathie tugitigaga na nimo maraturia macio twatiga nimo maraturia ka Reverend Tareke Nguri atiriri thiini wa kirikano twakiona tabarira njega muno eheanitwo hau uria itha kari guranirwo na uria indo ire twarwo na uria maundu marithie na uria kurikika no twacoka twaingira kanitha-ini ri ukerwe ukatu uka tu gwikira gicuhi macio mangiri ucio ni undu ire utari kuo ugurani andu mahonokete makahonoka ati mundu ndarenda gutwara onake kuri aragurana ngwiciria hau niho riu haratuika atiriri hena urimu ni muru muno tondu magurani mahonokete magakira Jesu tondu na kiama kia mbere kiria Jesu ekire ri ekire kihiko-ini ndaigua thiku ici maetwo Deputy Jesus ni uria mahonokire irageria gukuonia atiriri riu haha reke gikwire mugikuyu nowe muritu haha ni uhato utwarire urimu tondu ndari ahana njagatha ndari ruwa-ini ndari nyama-ini hau twi njagatha ona ungitimia ti nyama ti rũa ti kĩ bati ya mbũri haha nĩho rĩu gĩkũyũ kĩhĩngĩcĩkĩire one nĩ tũcoke harĩa nĩ ũrĩa tũroigĩte haha kiumia kĩngĩ gĩthiru ciumia ta ithatũ thiru twaugire atĩrĩrĩ ũkristiano ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twĩigĩrĩire rĩ 80% nĩ mũthũngũ nĩ ũthũngũ 10% nĩ ũyahudi na 10% ni ugikuyu riu tamba ujire nyumba ya mugikuyu na kanitha wa mugikuyu wakitwo on 90% sinking sand urutari na mithingi riu urithiaga ukona kanitha nginya andu mari manufacture maundu ma kuga nigetha monanie ati o ni moi uhoro na uhoro uyu no marari uhoro waguo ni maheni matheri muthungu ni ayihoritwo ni maheni ona missionaries we have various documented cases siate mumeceni agiuka guku ndokaga guku nigetha akuri andu kuma kuri nduma kana amatware kuri Ngai okaga we gukiriira mukoroni njira tondu ni kwenda mendaga kudominate point haha haria oria togire tukirikiriria last week genealogy ya Matthew uria iheanite uhoro ucio wothe wa uria Jesu aciarirwo kuma Adamu nginya Mariamu ri na genealogy yaritio uhoro wa atumia igana umwe wa Rahabu mumaraya na agona na Bathsheba ni aritio uhoro wake Bathsheba na Mariamu nyina wa Jesu uguo ngi ni arume atheri maririirio no atumia acio haria mekirirwo ni significant na ngikorwo genealogy ni yaragia ya Jesu ri ya mugikuyu ikwaga kwaria niki ikwaga kwaria niki uhoro wa kihiko ri tondu onokorwo turabase na kiugo kia Ngai haria Genesis 2 ndoe rauga niwe watumire magigi uyu akorwe lonely kana akiigua ona ateithia maundu mothe ona wira uria wothe waheirwo ndaiganire nginya riria akenukire ni kuona mutumia akiuga
nä ihä rä na nyama ya nyama ciakwa na nä å ndå wa å guo ndä rä mwä taga hawa nä å ndå gä keno kä u rä Ngai ekä ra thä inä wa å horo å cio na ningä tå coke oro haha quickly njuge na ihenya atä acio tio mombätwo acio to mombätwo nä Ngai gå coka na kå u rä u ithuä no Bible tuonete ina very ina linear manner mwena wa nja rä wa hau Adamu na Hawa rĩ Ngai nĩ ombĩte andũ angĩ na ndũngiuga ndombĩte tondũ tiwe mwathaka na nĩkĩo ariuga atĩrĩrĩ nĩkĩo arĩta andũ amere o arĩa etire akĩmera nĩ tũmbei mũndũ ũhana ta ithuĩ ĩni rĩu pointi nĩ atĩrĩrĩ rũrũ nĩ rũciaro athondekaga rũrĩa kuonania ũrĩa aya angĩ megũikara guoguo nĩkĩo hegũkinya Kaini nĩ ekũhikania na ndanahikia mwarĩ wa nyina he kũndũ athire no mũndũ wa kũhikia akiumagario akorio atĩrĩrĩ akoria rĩu tondũ niĩ nĩ mwanyingata ithe andũ manyona matirĩ njũragaga andũ arĩkũ ithe ti acio makĩtwo nĩ Ngai rĩu nĩgetha tũcoke haha kĩhiko-rĩ nĩ ũraigua kĩhiko nĩ ũndũ mũharĩrĩrie no kabangwo harĩa thĩinĩ wa Genesis ũgoka Ibrahimu akauga Isaka agĩrĩrwo mũtumia kũna ugathi ginya Yesu maundu mangĩ magoka ona thĩinĩ wa Old Testament thĩinĩ wa Deuteronomy na kũrĩa kũngĩ makerwo ũkĩhikania ndũkahikie mũrũrĩrĩ kana nĩ ũrona nĩkĩ nĩ tondũ hena maũndũ Ngai arenda kũgitĩra purity yake ya race ĩyo kana ya rũrĩrĩ rũu rĩu rĩ ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ tũrĩ ahĩngĩce nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa mũthũngũ wothe na mũthũngũ nĩ atwendĩtĩire maũndũ marĩa mothe arekaga atĩa endaga tũnyite na atwendĩtĩra ithuĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũhoro wa ma niĩ haha nguga na andũ aingĩ nĩ megũkararia no hatikĩrĩ na ũhoro tondũ nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo twĩ kĩmũrĩ reke tũmũrĩke maũndũ wa mbere reke twarie ma Bible ĩno twĩ nayo nĩ edited mũno na editĩtwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩ maũndũ marĩa mangĩendire ithuĩ tũmenye no matirenda rĩu ta Washington Bible Slavery Bible yeheretio atĩ kũrĩa guothe atĩ ngombo ĩngĩaga gwĩka atĩa kũigua mũndũ ĩkeherio rĩu ona ithuĩ rĩ kwĩ maũndũ mamwe twĩrĩtwo na twehereirio na kũndũ kũmwe gũgakorwo ta rĩu reke ngwĩre a very interesting example tikuga ndiranyihia hinya wa Ngai no thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩ he handũ hahĩngĩcanaga nĩho wanjagĩrĩria kuona na haha rĩ nĩ hanjĩrĩria andũ kwaga kwĩciria wega one nĩgetha tuonanie atĩ andũ airũ mũthũngũ nĩ ũndũ wa bias yake nĩgetha onanie mũndũ mũirũ nĩ mũndũ mũũru rĩ ekuga atĩrĩrĩ no arĩ arĩ na ihĩĩ cigana chapter 6 arĩ na ihĩĩ ithatũ Shem, Ham and Japheth agakiuga atĩrĩrĩ agĩtwarithia ndeto atĩ Japheth rĩ anga akĩrĩ mũndũ mwerũ Japheth arĩ mũndũ mwerũ no ũyũ ũngĩ Shem rĩ ona Shem arĩ mũndũ mwerũ arĩ mwerũ ngũgĩciria nĩguo ũgaga mũhĩndĩ no ũyũ ũngĩ Hamu ũrĩa wonire njaga ya ithe akĩrĩ mũndũ mũirũ take mũndũ haha gwĩtwo Jimmy ajenjeria microphone yaku okay ndamĩthikĩrĩria ndaigua ĩkĩhũra na ndenda kaũndũ kau ka haha tũrĩũka tũtere ikinya haha tũrĩũka tũtere ikinya ndagĩtarĩ we wĩ mũgathoreki na nĩ wĩkinyĩte makinya macio mothe nginya rĩrĩa nginya ũriuga nĩ ũkwandĩka ibuku na uge ũndũire witũ na harĩa tũtereire makinya haha twambĩte kwanjĩria na ũndũ ũgwĩtwo ũgũrani tũgĩkaingĩra nginya mĩgũnda na ũiti wa thakame ũgũrani ũyũ nĩ naho haha na tũrĩũka twĩrwo tigai gwĩka ũũ ĩkagai ũũ tũtoĩ atĩ ũgũrani ũyũ noguo ũgacoka nyingĩ ũtũrĩe na gũkũ thutha nĩ ũndũ wa ndwari na ndigĩrĩri ici ndagĩtarĩ atũhe ũhoro wacio mbere nĩ ingĩtua kwaria ũhoro ũcio na thikĩrĩria marathikĩrĩria mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa kwĩrorera gũtuĩka spectator gũtuĩkaga philosophers are spectators of history nĩ andũ marerorera maũndũ na ta rĩu ũyũ nĩ 2021 niĩ ndĩ kamũndũ kanini ngĩthiĩ cukuru ndĩ mwana ngĩtwarwo nĩ baba ndathomete mũno no nĩ amenyete kwandĩka
So I went to school 1948. Ndare miaka 6 hindi yo. 1948. Na ndire ndo mashukuru kuma hindi yo. Otuire thomaga. Ndire thomaga. 1951 tugeka kino getagwo common entrance. To stand up. Twarekia gehetoka ngithie intermediate. Hindi yo niguo uhoro wa emergency uratuthuka. Wane tuonete history. Hindi yo niguo na Queen Elizabeth emwire tuokite guku. Hindi aigagererwo thombe coronation 1953. Bitwa mukongoire muno kuma intermediate school ni ndathomagira thukuru tagwo Keriko na twathire Gatundu mathako mari manene muno na nginya mothe kwari June 3 June 1953. Yes. Twekongoira Queen tondu akire subjects of the empire. Koguo reciria ria tene kuri aria mathanaga thĩ yothe ona tayo ndiraiguire ndathomete ati arari murwaru mutumia ucio ni mutumia mukuru na tukamuririkana tukoiga haya ni agikorire na tukirigwa ne turekeigwa ne katia na niwe twarwaga nake no na ni tuonire mahinya kinyagia mandege cia ikonyo ikerekia ki na kuma hau eventually twathio na mbere na githomo tukirika intermediate tukihituka nienge twa Mangu High School biugasha ni ndatuite nguthie gutuika mubea ha neho ndirenda kuga atiriri o ruriri ni rwaragirio ni Ngai waruo maundu maria gikuyu kireka na maria turageria kumahetakirira ni maria tuhetwo ni ababa na guka na maheirwo ni Ngai na Ngai ni amuraga anabii ake atongoria muthuri ucio wetagwo Mugo wa Kebiro ndoikaine ithe ariu kana nyina tondu athuri mathire Kebiro na athuri ange mathire kuhita nyamu mutitu o mundu agithie nyakura mategaga Kebiro agioka na kahe akiorio kae anyita nyamu ya muthembo akire na kahe ga kiorio we witagwo atia unegua koiga nie ndi wa Ngai etagwo Mugo etagwo Chege agetwa wa Kebiro andu makamwita Mugo mwana ucio ndoikaine oimite ku kana kiri o kuri akiri Kebiro agikemuoya akimuciara na mburi tamugikoyo ithu agikuo turi andu aguciara andu na mburi gutire mundu utangetuika witu koguo tukurehe mundu tu muige haha ukumurehe acha no nginya mugongonere umwamukire ona ria mamurehe na aciaro na atuike wanyu na mumuhe akige muhiriga ona nyumba yao koguo riu Chege wa Kebiro nikahe ka Ngai kaheirwo muthuri uriku ucio na hindi ria kaneneha na nikwiritwo ona ni nyandikite gicunji kinini haha na horoco wake ni wandikitwo na muthuri wetagwo Kinuthia wa Mugia na kuhindokaga KBC tene niregete gugikua na aheirwo horoco ni agukawe Chege wa Kebiro tire agent ti rugano wa marimu ni kuri andu mamuonete wega na makamuthikiriria na ikaraga ona koima mucia gacoko mutitu kuri oimite bagathie kwaria na Ngai agakiheo horo na maundu maria mangi uhoro ucio wa muthuri ucio uria erire agikuyu agikemera niguguka maundu ma magegania mutari muona ne woigire nigugoka andu ero ana ciengere ni mugatukana na nduriri cia king'uki unabii ucio ni wahetwo gikuyu we mwene hindi ria ataragirwo marika iyo kiambiriria ini no ri wakuhiriria mugiuka munabii ungi ugwitwo Mugo wa Kebiro no jo agituika more practical tondu ona Kenyatta ni andikite buku-ini ino yake incident imwe yegie Mugo uria utuku tariu hano kugaga uria mundu aruta wira utuku nginyagio na kanoga Mugo ni aguka koyo ni Ngai igito cietaga mystical experiences ni tairoto na tiroto to ni maundu mekikaga mundu akoyo ni Ngai akarutwo nyumba yake okuria rirutirwo agatwarwo agathie gucerio Mugo wa Kebiro ni atwaretwo nginya iria-ini ni ona no njue ona tutiumbukite nake ni athiete nginya Ruraya akonio kuria athungu maikaraga akona maikaraga ngurunga cia mahiga irugongo iguru akona maundu mau mothe agacoka rucini ni agakorwo ni acokirio gwake athuri makeroka gwake ahana mundu mukuo ni undu wa impact ya maundu maria mothe onete akomete hau riu no makirie mwaki mahoe na mathenje mburi riu ni igongona mareka makimuhoyagira meterere
arekererio kuria guothe athiete tono ko ndaracoke wothe to mundu maroho maingi muno watakuwa mundu akerwe na ngoma nyingi muno tondu roho ndu ikaine maguru maguo na moko maguo. The spirit is a different reality ya mohoti ma mundu. Muthuri ule agagithia athuri makihoya agakiriuka riu acoka akambiria kumahe horo kuri arari riu nitaguo akimeraga ni mukuona maundu maria maoka guku mundu ucio goka guku ahana kengere agakorwo na ngui hana cia cihuruta negoka na nyoka yume o iria rere inene ritago ria cumbi ria rukanga ahetoke ethinginya iria-ini ria Rwigi. Iria ria Rwigi ni ria ria mwico ria cokire gwitwo Victoria ethie nginya kuu rwego ni nyoka irathie na nyoka ĩyo nĩgakoragwo ĩkuĩte ihinga riu makũmbĩ mane mwarona kona nĩ ihinga iratonywo nĩ andũ makiumaga ĩthiĩte nginya na kũu na naguo ĩna mwaki akoiga nĩ mũkuona ngurunga iria ikũrĩa ngurumo nĩ ikoima kũu ngurumo ciũke gũkũ rũgongo igũrũ mũikarage mwĩ ngurunga-inĩ cia mahiga ta ici rĩu tũrĩ. It's a perfect example. Oh my. Na gũgatuĩka atĩ irio heu nĩ ikendagio ndũnyũ gĩkũyũ-inĩ gũtiendagio gũtarĩ mĩkawa tondũ andũ irio ciakĩrĩ mĩciĩ-inĩ andũ makaheo maũndũ matangĩhota kwa imagine gũkahana imagine kahinda kau kĩrũ irio heu nĩ ikendagio ndũnyũ ikendagio ndũnyũ na nĩguo ũhoro ũcio wa gwĩtũha wa andũ matarĩ matũ tondũ mũgĩkũyũ bata mũno uhoro keheano uthikiririe na nĩkĩo andũ matũragwo ndũgĩra na ndũgĩra ya mbere yarĩ ngumo mũno twendetagwo ya mũhũgia tondũ mũgũkwendaga kana gakĩheo ũhoro kana mũndũ akoina gũtwa kamba gũtũtambawa kokiwa wanona ona nguyo na nyamũ yothe ĩkĩigua ũrĩa ĩrũgamagia gũtũ mũkũnendete ũguo mũno mũndũ agĩe matwathikĩrĩrie na nĩkĩo rĩu ndũgĩra icio ciatũranagwo nĩ mũgĩkũyũ ciatũragwo nĩ ndũgĩra ithathatũ mwena ithatũ na mwena ithatũ na ciatũragwo oimera igĩrĩ ũguo nĩ kuga no mwaka ndũgĩra ĩmwe ũguo nĩ ciambĩrĩrio we wa mĩaka 6 7 ikĩrĩka nĩ ũkinyire 12 13 okorwo nĩ tũirĩtu nĩ tũkũgimara ihĩ nĩ gũthiĩ na mbere nĩgetha igĩtuko ciatuĩka andũ mangĩtuĩka njamba cia ita rĩu mũgo wa Kĩbirũ nĩ aheire andũ agĩcoka agĩka maũndũ very practical ũrathi ũmenyagwo nĩ wa mawahinga akiuga andũ acio mũtikana make o rĩu ithe Gĩkũyũ erĩtwo inyuĩ mũkarũma harĩ Ngai nĩ ũraigua mũthũngũ aratarwo gĩkuũ kĩherehe Ngai naguo ũrathi wake oigĩte mũrũmie Ngai makĩria tondũ nĩ Ngai ũgathathaũra kĩũndũ kĩu na akiuga nĩ ĩgakinya akiuga nĩ gũgakwo thingira Gĩthũngũri kĩa Wairĩra hĩndĩ thingira ũcio gakwo mumenye nĩ kwambĩrĩria gũkuhĩrĩria ũhoro wa mũthũngũ kũhera gũkũ agĩcoka akĩheana mũgumo warĩ Thĩka akiuga mũgumo ũrĩa wĩ Thĩka harĩa Gatũma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagũa mumenye rũgendo rwao nĩ rwĩkĩte atĩa maũndũ mau magwetirwo nĩ mũgũtarĩ ĩtagwo nyama ya mbũri nĩ kĩndũ gĩa gwetererwo kĩhinge na nĩ kĩahingire mũgumo ũcio warĩ Thĩka andũ aingĩ nĩ mawonete na nĩ ndawonete rwakĩgũire tene na wagũire hĩndĩ ya emergency na mũthũngũ nĩ athire akĩigua intelligence ĩyo atĩ mũgumo ũrĩa hĩndĩ ũkagũa maitũ matikagĩra na mũthũngũ nĩ athiĩte physically akaũgitĩra ona andũ mangĩthiĩ na ibati rĩa inji 3 all round ũkarigicĩrio ndũkagwe rĩho na rĩu na mũgumo ũcio ndagĩtarĩ rĩ arauga rĩ nderirwo nĩ mũthuri wetagwo Titus Mwangi wa Macharia 1958 wairigĩrwo rĩ rĩrĩa mũgumo watuire kũgwa rĩ waumire haha wairigĩirwo mũgumo ũkĩambata igũrũ ũkĩgwa thĩ outside the ring ngĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde wa mũgwĩre wa mũgumo ũcio wambĩte kunĩkanga honge na igũrũ athuri arĩa akũrũ a Mang'u ta mũthuri wetagwo mũnene wa Kang'ũ mathiĩ mona mũgumo nĩ unĩkire ihonge rĩ makiuga ũyũ gakĩgwa atĩa ndũkamũri ũkaigua ona he rwĩmbo rwainĩtwo Gĩthukĩ
Nigethunduku. Nigethunduku. Leu maundu ma maunduire turaririria ni uhoro wa ma wa uri umbiro ri andu turenda rithundukite ni hakwa mwene ri andu ciuria tondu andu mekwenda macokerio ciuria ni hindi yo ndemunyinda thomaga ndoima secondary na ndagithie gutho ekenjuga ndeiguire ndina ritana baba timo Christian rabatithirio ona guka ya Gikuyu na ni marumagira kuhoya o Ngai uriku no matikugiria kana gathi kwe muvea kana gagathome acha akiwe Ngai no uria wa tene riu we niwetirwo Mang'u wauga cha acha ni guthi guthomera ovea na ndathie kuria Ngongu Kizerian 1956 I was in secondary school Kizerian na gutiro ndo kwari hindi yo twacemanagia na nyama na indo iria ingi na kuma ku miaka iri tugicoka tugithie Tanganyika kathie kwa ni ndo ire kibande ndemuru munini muno the identity card na kibande ge kwande ko declare the national status British of the Gikuyu tribe ucoke oheo bathi andikitwo wega Kikuyu, Embu and Meru tondu nywe ni nywe mudikirete haro na empire ya muthungu tugicoka gukinya ona Tanganyika Morogoro kura twathiaga theological college niguo kuorererio ko he mugikoyo haha no nginya muthie kwa DV muheo kibande kingi muracha kokana mwena ihara na keke oraronoire kibande kiu tondu wherever you are an enemy of the empire leu sense yawe yathi orona ana kaitu makiwa tutigothurana tutikoya mite gutiri urimu uigana uguo na leu hende turathoma twagithomire kuma 1958 I was introduced into philosophy ya kanitha ethomithagia erutagia kuma kwi Ngiriki igeto Aristotelic era ya Socrates na gatukana na ya mara Middle Ages ya Thomas Aquinas ogyo wothe wa haki utari ratonya ate theology kana ura kugureirio na riu andu acio moigaga atiriri mundu wothe utari muguruku every normal person urahuthira hakiri yake ahuthagira in every human act hendira ureka undu ta mundu uhuthagira your metaphysical principles ugo niko gutiri uge ukoragwo witigeirie ugitua itua kana ukiaria tondu korwo umana guo nongi ukiugire iyo hotane kogwa ndio naigua makiaria urimu ni haria uge wao kinye ndaro akaundu kangienda kugweta ka ndagitari ndarua tigo tobe tuikirie no ugi ucio ni mwana keura uturaragia nake iraranjira kaundu itari ndaigua araturaragia horo wa cyber security na maundu maria mangi aranjira ate nginya hakiri ciaku itikoragwo cie safe tondu it is available for brainwashing no hako brain ciaku wanjiririe kuona kwirubaro ina bata gukira ngari no kanjiriria gutuika atiri we urikuaga kwirubaro ukioyaga iguru uguo tondu brain ciaku ni hakirwo cianjiriria kukwega ku brainwash rĩu nĩ kinya ndeciria atĩ no brain yaku no ĩtuĩke hacked save anymore katari weratũma ciana citũ igu ũguo irauga atĩ itiroya ibandi itiroya kura nĩ tondũ brain ciao nĩ hack nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩndĩ ceceni ya Inooro TV ĩndona mũndũ aha akĩũria na no ũrĩtuĩka mũvea nĩ ũgũtwĩra kana no akĩthire ũrĩtuĩka mũvea o tũgĩthiaga na mbere tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene